Geithĩka mũno mwĩroreri wa Ngatho TV, ngĩhoka kũrĩa guothe ũratwĩrorera wĩ thayũ thayũ thayũ, oro hamwe na niĩ ndĩ thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩna mũrũ wa baba egwĩtwo Sam. Ngwamba ndĩmũnyite ũgeni ambe amũgeithie, tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Wĩ thayũ? Wĩ thayũ. Karibu. Santi. Eroreri a Ngatho TV na nĩngũmũgeithia na ngeithi cia watho, ndĩmũrĩkaga mwĩ thayũ. Cia Mwathani. Icio nĩ ngeithi cia watho iria Mwathani yacio atigire uga tũragie kana gwĩ thayũ, na nĩ thayũ ũrĩa atũtigĩire. Rĩu nĩ ngamenya kana wĩna thayũ ũcio, kana ũrĩa onaguo kana nĩwagĩte. Ũguo ndĩkũrie kana wĩ thayũ, njuge ona ndĩ thayũ, na nĩ mũtũmbi yawe ngũgathĩrĩria tondũ kene kĩretĩkĩra tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo tũgĩtereta, ona gũkorwo twambĩte kũra ihinda inene mũno gũkũ ihinda mũno mũno tikoretwo gũkũ, no nĩ tũkoretwo tũkĩrĩo maũndũ-inĩ macio ma gũtwara ũhoro, tũkoretwo twĩ kũrĩa kĩraũndi-inĩ. Ũguo njuge ũhoro ũcio nĩ mwega, na hena maũndũ tũbataranĩtie gũkorwo tũgĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũratũra gũkũ thĩ, tondũ nĩ ũkoraga rĩrĩ, tũkĩgeria gwĩka maũndũ, no hĩndĩ ĩyo maũndũ macio tũreka rĩ, tũgakorwo nĩ kũruma tũraruma roho wa Ngai. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩragwo kana Mwathani yacio nĩaugire rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkaruma Ngai no oherwo, na ũrĩa ũkaruma mũriũ no oherwo. Kũruma Ngai nĩ atĩa? Kũruma Ngai rĩ, nĩho ndĩrenda tũrore ũhoro ũcio ũmũthĩ, tondũ ũrĩa ũkaruma roho erĩtwo ndakoherwo orĩo rĩ. Reke tũthome Mathayo 12 mwari wa 3 ngwanjĩrĩria hau. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩ makoherwo mehia mothe na irumi ciothe, no mũndũ angĩruma roho ndakoherwo, no mũndũ angĩruma roho ndakoherwo, na ũrĩa ũgacambia mũrũ wa mũndũ nĩakoherwo, no ũrĩa ũgacambia Roho Mũtheru ndakoherwo ona rĩ mahinda maya ona kana mahinda marĩa magoka. Ũguo nona rĩrĩ, mehia mothe no moherwo, no ũngĩruma roho rĩ ndũngĩoherwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ngugaga rĩrĩ, he maũndũ twĩkaga tũgakorwo maũndũ macio tũraruma roho. Nĩkĩĩ kĩratũma rĩrĩ ngũkorwo kana Mwathani Yeshua aigire atĩ ũrĩa ũkaruma roho ndakoherwo, na ũraigua hakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩ makoherwo mehia mothe na irumi ciothe, no mũndũ ũrĩa angĩruma roho ndakoherwo, no ũrĩa ũgacambia mũrũ wa mũndũ nĩakoherwo, ũrĩa ũgacambia mũrũ wa mũndũ. Tũthome o rĩandĩko rĩngĩ hau, tũthome Mariko 3. Mariko 3:28 na 29. No mũndũ 28 ndamwĩra atĩrĩ, oma ciana cia andũ nĩ ikoherwo mehia macio mothe, ciana cia andũ nĩ ikoherwo mehia macio mothe, ona irumi ciacio o ciothe iria igakorwo irumĩte Ngai nacio. Koguo irumi ciothe ũngĩruma Ngai maũndũ mau mothe no wohe. No mũndũ o wothe ũkaruma Roho Mũtheru ndarĩ hingo akoherwo, nĩehĩtie rĩhia rĩgũtũra tene na tene. He mũndũ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona nĩndĩreyũria, kũruma roho nĩ atĩa?
Rĩu rĩ Ngai rĩ, Ngai mũtũmbi rĩ, nĩokire akĩheana watho kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Sinai. Na kuma oro tene nĩaragia watho ũcio wake nĩaũheanaga in ascending order, yani agatha rĩu ta ũrĩa athĩte agatha Adamu ona, agatha Nuhu ona, agatha Ibrahimu ona, nona watho wokĩte ũheanĩtwo in ascending order kinya rĩrĩa Ngai okire we mwene akĩruta kana akĩaria watho wake kĩrĩma-inĩ Mount Sinai. Watho ũcio aririe rĩ, ũngĩwagarara kana ũngĩaria mũgarũ naguo kũu nĩ gũkũruma Ngai. Rĩu tuge ũrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, ta ũrĩa mũndũ augaga atĩ roho anjĩra, ũguo nĩ ta kũruma roho? Nĩtũgũka hau. Aya, harĩa ũguo Ngai aheana watho rĩ, ũcio wake na arie watho ũcio mũrũmagĩrĩre rĩ, taguo Ngai augire ndũkanarĩe ngũrwe rĩ, na we ũke kũruta kana kwaria kuonania rĩu no ũrĩe ngũrwe rĩ, nĩ kũruma ũraruma Ngai. Nona rĩu rĩ, Ngai ũyũ mũheani wa watho rĩ, nĩarekagia anabii agũcokia andũ watho-inĩ ũrĩkũ ũcio. Ũguo kũruma Ngai rĩ, nĩ kwaria kinyume na watho wake, kũu nĩguo kũruma Ngai. Tũikarangĩte wakĩrekagia anabii ũguo rĩ, ũrathi nĩwonanagia ũhoro wa gatũrũme goka, na gatũrũme gaka nĩ Ngai wakaruta we mwene. Nĩwona gatũrũme kau rĩ, goka rĩ, nĩko Mwathani Yahshua rĩ, gatũrũme oka nake rĩ, agĩũka akĩaragia nĩyo injiri. Nĩwona rĩu injiri ĩyo ta rĩu mũbano nĩaigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, injiri-inĩ ya Mwathani rĩu ya gatũrũme, Mathayo 23 mũhari wa 9, akaiga mũtikanete mũndũ ona ũmwe gũkũ thĩ ithe wanyu, nĩgũkorwo ithe wanyu nĩ ũmwe ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩwona rĩu nona injiri ĩyo arutanire ũngĩaria mũgarũ nayo nĩguo kũruma mũriũ wa Ngai kana gũcambia mũriũ ũyũ wa gatũrũme kau. Ũguo ũngĩaria mũgarũ na watho wa Ngai waruma Ngai, ũngĩaria mũgarũ na injiri ĩrĩa yarutanio nĩ gatũrũme nĩwaruma Mwathani kana nĩwaruma mũrũ wa Ngai. Ũguo injiri yarutanire rĩ, angĩkorwo aigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6:5, mũtikanahoere matinagogi-inĩ na mũtikanahoere magomano-inĩ ma barabara. Ũngĩũka rĩu ũrute andũ kũhoyagĩra kuo kũu akananirie, nona kũu agiranagia mahoya macio, na wage gũbuata mũtaratara ũcio wa mahoya ũguo aratarĩria hau wĩkage rĩrĩa ũkũhoya, nĩ kũruma kana nĩ gũcambia ũracambia ũyũ mũrũ wa Ngai. Nona koguo nĩtwamba kũnyita kũruma Ngai nĩ atĩa, nĩ kwaria mũgarũ na watho wake. Kũruma mũriũ nĩ atĩa, nĩ kwaria mũgarũ na injiri yake. Rĩu rĩ, roho rĩ, nĩ hinya ũrĩa wa gũcokia ũhoro ũcio waririo nĩ Ngai, nĩ yawe nowe wario nĩ gatũrũme. Wanyita hinya ũrĩa ũkũrehe ũhoro ũcio rĩ, wa gũcokia ũhoro ũcio kana gũtwara ũhoro ũcio rĩ, nĩguo roho. Nona rĩu roho ũcio ũrĩa ũgũkinyia kiugo kĩu, hinya ũcio ũngĩrega kũũigua rĩu naguo wari kinyume kana ũcambie, ndũngĩohera orĩ. Nĩwanyita rĩu rĩ, aha heno ndĩrenda tũmenye atĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ namo megiĩ watho. Ũhoro wa Ngai wĩgiĩ o maũndũ matatũ Biblia ĩno tũrathoma haya: watho kũheanwo, wanyita,
watho kurangiririo na watho gucokio wanyita riu watho kuheano ri ni Ngai na murio agokira hau wanyita watho kurangiririo ni hindi ya ndakinji hindi no kwahunjia injiri mugaru nona ni twitaga kirithahu riu thutha wa kirithahu thutha wa watho kurangiririo ri hinya uria uguka gucokia watho uria riu na injiri iria yama hinya ucio niguo roho na niyo revival wanyita riu hinya ucio wa gucokia ri watho na woira ri niguo niho revival rokira iria riu tuikarite ha uguo ni ukuheto chance ya Ngai ni okira kiheana watho warega kuigua arekia murio okonake warega kumuigua chance iria uheto ya muico ru ya gwitikira watho ucio wa Ngai ri na kumwathikira ri niyo revival niyo roho riu wa gucokia roho riku roho ucio wa urahuthika getha revive gucokia horo uria urarangiriirio ri ndiria ungira kuigua riu injiri ino turaria watho ru na injiri watho na injiri uyu riu ya gucokia horo riku ucio urarangiriirio niyo chance iria kuheto ya muico riu warega kumeigua riu ndungihota kuhonokio nduri na ihonokero ri riu ni kuruma roho nikio raigua ndukohero riu mahinda maya ona mahinda maro tondu hatina na chance ingi hatina chance ingi utigarire uguo kuruma roho ri ni kunyarara uhoro wa muico niguo revival ya kurikia uhoro wa Ngai ya kurikia plan yothe ya uria Ngai endete gugaikara hinya ucio urahuthika ri kuria kuigwa no tariu turaria uhoro uyu mundu kuga ni matoho no bagwa ni matoho ndugwithukiriria ringi riu chance iria ukuhetwo getha withukiririe wona hionokero ndu ni yakura kunu kuo kuruma ki kuruma roho na tugithoma Zekaria ri tuthome Zekaria yore ni 4 ekinya inya tojie ithano hindi yo muraika ucio turaragie nake arakinjuria atiri ithe ndui uhoro wa indo ici na nie ndiramucokeria atiri aca mwathi wakwa nake aranjokeria uhoro aroiga atiri ino niyo ndumiriri ya Ngai ikoni Zerubabeli na ni akuga atiri Ngai munene wa ita ekuga u ti ucamba wa andu makarau kana hinya wao ukahotana no ni uhoti wa roho wakwa we kirima giki niwe u o we witugiritie mbere ya Zerubabeli nduri hingo utakanyihio utuike ta gituamba nake niwe ukarehe igarira ria kurikia mwako o gukianagirira uhoro wario atiri thai enyita ti ucamba wa andu makarau kana hinya wa ukahotana no ni uhoti wa roho wakwa riu uhoro wa radio iki Zerubabeli kana kirima giki gitugiritie mbere ya Zerubabeli ni urutani uria muhitanu ni horo wa kirithahu wanyita niguo kirima kiu gitugiritie no wanyita igio kirero gutire gitakaharaganio na kinyihe ni injiri iria irutaga andu kwagarara watho wa Ngai ni injiri
irutaga andu kwaga kuigua wuira niguo injiri ya cio nona na horo wa nabii niguo kirima kiu ruko oke akerwa atiriri we witugiritie utire hindi utaka haraganio na hau kairo ti ucamba wa andu makarau kana hinya wao ukahotana no ni uhoti wa roho wakwa runona revival ya gucokia watho ucio na uira undu ucio nugakorwo ni roho wa mutumbi ugakorwo ugikithia undu uriku hinya wa kwarahura andu moke mari uhoro ucio ri hinya ucio ri wa gucokia utoranite hinya ucio andu acio maheo ri nio the great revival nona niho uraigua ni roho wake ukahotana riu ri chance ire mundu aheo ya kuigua uhoro ri aigana matuhuhu nona no na ni roho wa Ngai urekithia undu uyu anyarara na aru na ausambika na uma ihonokero aga ekiorero nduka ihinda-ini riri ona mahinda-ini magoka uguo ri Ngai ni okire akiheana watho mwara ya kuigua murio aroka aragutira watho ucio uira mwara ya kumuigua riu roho wa Ngai ni the last revival nwanyita iria twaheo kana iria andu maheo riu ya muico wa mahinda onayo warega kuigua no anga wina chance ingiri kuni ko kuoro kuruma roho na tondu andu ni maragia ndeto nyingi waigua riu kuruma roho ati ni kuruma atomo nwanyita ni kuga mutomo ati riu mutomo Paulo ti wama kuni kuruma roho kuni kuruma kuruma roho ni kwaria kinyume na Ngai na murwe nwanyita na hinya wa gucokia ciugo ciao waga kuigua kuno ko kuruma roho mutheru oguo ri tucoke aha haria mwathani ekwaragia ri haria ekumeraga atiri na uria ugacambia muru wa mundu ni akoherwo no uria ugacambia roho mutheru ndakoherwo ona ri mahinda maya ona kana mahinda maroka tucoke haria thiini wa Mathayo 28 tuigwe naho maundu macio matatu no kumaigwa hau Mathayo 28 nake Yashua kamuhari gake Mathayo 28 kwanjia 18 nake Yashua agiuka akimariria akimera atiri niheto wathani wothe iguru na wa guku thi ni undu ucio thiei mugatume andu a ndurire ciothe matuike aruto akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru mukimarutaga kurumia maundu mothe maria mothe ndimwathite inyue na atiriri nie ndi hamwe na inyue mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya uguo ri o nginya ithiriro ria mahinda maya uguo aruto aya ri meina certain period of time nona me thiini wa ihinda fulani ria mahinda fulani ithiriro ria mahinda macio o mari thiini wa riu ri wero riri thie mugatuma andu a ndurire matuike aruto a mwathani nona tondu mwathani ri ni aheto hinya wothe iguru na wa thi wa gwatha athanaga uhoro wa Ngai ni uhoro wa Ngai niguo muru wa mumwe na niguo Yashua nanyita na niguo riri urendeka muthimo tware uhoro riku na uhoro ucio wa Ngai ni watho wake koguo muthimo kere andu mutikanaie mutikanatharanie Ngai ndendaga ati hindi yo maigua ri andu acio mundu atiga kuia ri mundu atiga gutharania ri agatuika muruto wa uhoro riku
ucio igwa koguo aratuka muruto wa yacio ti wa atumoya riu ri mumabatithie thiini wa ritwa ria ithe witu ria murio na ria ro niguo hoka maundu matatu maria turari iguru riamo ati uria ukaruma uria ugacambia Ngai na ucambie murwe ni ukohero no uria karuma roho maundu matatu riu ri arauga thiini wa ritwa ria ithe ria murio na ria ro uguo ri ritwa ria ithe watho wake ritwa ria murwe ni uira wanyita ritwa no igwa ritwa ni rimwe igakuo ni othe ritwa ria ithe na ria murio na ria roho roho mutheru ritwa ritwa-ini ria roho mutheru ri ni revival wanyita koguo watho kuheano watho kurutirwo uira watho haha urarutirwo uira no gucoka urangiririo ni nduma wanyita riu revival nio irokira roho muthe ndina kiuria mauga ati andu acio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa arafu mucoke mubatithie na ritwa kaingĩ na kaingĩ nĩtukĩmuonaga gũkũ nja mũkĩhunjĩria andũ metikĩra no mũbatithagia kana hihi nĩ atĩa mwĩkaga tondũ rĩu haha nginya nĩ handĩkĩtwo metikĩra kana inyuĩ mũtiendaga kũmenya kana nĩ metikĩra kana matinda nĩtũmabatithagia atia nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia ũrie hĩndĩ ĩyo mũratũma matuĩke arutwo rĩ ndĩtigwo mũramabatithia atia ndĩ mũndũ abatithia na maĩ nĩguo wanyita no haha rero atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke tũthiĩ kahora na hae nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ rĩtwa rĩa ithe witũ nĩrĩo ngũkwĩraga tũmenye nĩkĩ ndona mũgĩbatithia andũ nĩtũma kiugo gĩkĩ gũbatithio rĩ njoke haha tondũ ĩyo nĩ mada by itself nĩ topic by itself tũngĩmĩarĩria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa ũbatithio ũbatithio rĩ jina kubatizwa yumanĩte kiu na ti gĩthweri imete rĩtwa rĩa kĩngiriki gũbatithio Baptist na nĩkĩo rĩu rĩtiracenjia wathiĩ kũrĩ gĩthũngũ nĩ Baptist woka kũrĩ gĩthweri kubatizwo wathiĩ kũrĩ gĩkũyũ ũkaigua gũbatithio rĩtwa rĩu rĩrarega gũtaũrwo nĩkĩ rĩu twacoka nĩ ũndũ hena hitho ĩ hau nĩtwenda ndegũranie rĩtwa rĩrĩ kubatizwo Baptist rĩ riumĩte na kũu kĩgiriki-inĩ ruga-inĩ ĩyo na nĩ kuga fully to be fully immersed wanyita be fully immersed nĩ kũrindo tegetoria hakĩrĩ-inĩ the meaning of thome meaning of baptize the name originated from the Greek word baptisis meaning one who baptized in order to correctly ũguo rĩ nĩ kũrĩndo thĩinĩ wa maĩ maingĩ wanyita rĩu rĩ haha rĩ to be immersed something no ndore ngĩa kĩndũ ũgĩthike maĩ-inĩ ũguo gĩthirĩra piũ kũu nĩ kũgũbati rĩu rĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwoka mwaruta andũ mwamba kũmaruta ero ndĩ mwatũme andũ a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo
Nĩguo. Koguo andũ acio mamba gũtũma matuĩke arutwo. Na mati maramba gũbatithio. Hĩndĩ maigua ũhoro ũcio rĩ, rĩu andũ acio o ene rĩ, mũkĩmabatithagia rĩu nĩwanyita? The next rĩ, nĩ andũ acio mathi na mbere to be immersed thĩinĩ wa rĩtwa, thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ? Muthi na mbere kumatonyie na gũtũma andũ acio matũrĩre, yani na gũthi na mbere na kũmathingatithia ũhoro ũrĩkũ? Kũrũguo gũbatithio. Rĩu rĩ, he mũndũ wetagwo Johana mũbatithania. Na Johana okire akĩanagĩrĩra werũ-inĩ na anagĩrĩra akiugaga ũũ, Mathayo 3. Mathayo 3. Johana tiga wambia, yani Johana tiga wĩna ũndũ ũcio wa gũbatithia rũĩ-inĩ. Matukũ-inĩ macio kũgĩũka Johana ũrĩa mũbatithania akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ. Akĩhunjagia ũhoro werũ-inĩ wa Judea akiugaga atĩrĩ, wĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũcio nĩwe wagwetirwo nĩ Isaia ũrĩa mũnabii rĩrĩa oigire, he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ ũkaiga, thondekai kĩng'arakio kĩa Mwathani, rũngariai njĩra ciake. Tũnyitaga? Nake Johana we mwene ehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩĩra na nĩehohaga kamũkwa njohero. Ningĩ irio ciake no ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Na hĩndĩ ĩyo andũ a Jerusalemu ona andũ a Judea guothe ona bũrũri wothe ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na Jorodani makiuma kwao magĩthiĩ kũrĩ we, nao makĩbatithio nĩwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani. Wanyita? Rĩu rĩ, hena ũndũ warutago aragwaragĩria na hitho ya rĩtwa rĩrĩ gũbatithio rĩgĩkĩrwo nĩ kĩndũ ratũma rĩrĩa gũtaũrwo. Tondũ rĩngĩtaũrwo rĩ, nĩ kuga mũthi mũmarinde thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ. Rĩngĩtaũrwo baptist mũmabatithi nĩ mũthi mũmarinde thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe. Nona? Mũbatithie rĩu hinya-inĩ ũcio wa watho. Nĩo rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, Johana ekaga atĩrĩrĩ, okire akĩanagĩrĩra, mwĩrirei, mwĩrirei, we woiyaga ũkera ũtige kũiya. Nona ũguo okire akĩanagĩrĩra watho, akera ũrĩa woete mũtumia akorwo nĩ Herode woete mũtumia wene, akera acoke mũtumia wene, koguo akĩanĩrĩra aronania ndũkanatha, aranĩrĩra rĩathani. Rĩu okire akĩraga andũ merirei mehia mao ũguo nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Rĩu ũndũ ũrĩkũ? Rĩu nyita haha, mũndũ aigua ũhoro ũcio Johana araria rĩ, werira rĩ, we nĩwe wathiaga ũgetonyia maĩ-inĩ. Nĩwanyita? Ũguo okire akĩanagĩra werũ-inĩ, tũrĩ hetwo video, heka video gathakaga ka mũndũ ũyũ ũthakaga mĩthako ya ngerekano ũyũ ũthakaga rĩu ta Jesũ. Wanyita? Ũcio wetagwo Brian Deacon, hũthĩre ũcio no nĩ aingĩ. Rĩu rĩ, nĩwonaga ũngĩrora video ĩyo rĩ, tondũ ũrona magĩka ũguo rĩ, nĩ kũrĩ hitho yũĩkaine nĩ andũ aya ona abangie ibuku rĩrĩ. Nona? Hau nĩwonaga atĩ Johana mũbatithagia anagĩrĩra, we waigua ũgoka hua ũgatonya rũĩ ũgathiĩ. Na ti ndũragũithia ũguo, watonya ũgacũnjũma ũguo maĩ-inĩ thĩinĩ ũgethika ũgacoka ũkaume, tondũ nĩ gũciarwo rĩngĩ. Kũu etakĩre gũciarwo rĩngĩ, kũu ti kũragwo. Gũciarwo rĩngĩ nĩ ũũ kana nĩ ũũ?
Mwana aciaraga ũguo. Mwana aciaraga atĩ. Nona, batie gũtonya ũguo. Coke ume. Wainĩ. Nĩguo ndarakwĩra rĩrĩ, gũciarwo rĩngĩ nĩ atĩa? Gũciarwo nĩ ũĩ kana nĩ ũũ? Gũkoma ũndũ na gũkua? Nĩguo ndoria rĩrĩ, mwana aciaraga ũũ? Mwana akoragwo aikarĩte nda-inĩ ya nyina. Mwana akoragwo aikarĩte atĩ? Rĩu rĩ, nyita haha twambe tũcoke haha. Rĩu we nĩwe waiguaga ũhoro, ũgatonya kĩ? Maĩ-inĩ. Ũgatonya, ũgacoka ũkaume? Rĩu ũngĩtonyera atĩa maĩ-inĩ ũguo? Twagakorirwo na mũndũ ũrakũng'aũra? Ĩni. Rĩu nyita haha rĩu ũtigwo gwathiaga. Gĩbatithio kĩu wonaga rĩ? Ĩĩ. Gĩbatithio kĩu wonaga rĩ? Ndiramenya meciria maroka nĩ ũndũ wa ũguo wonaga andũ magĩbatithio. Gĩbatithio kĩu tikĩo kĩrĩa Johana ndakũng'aũranagia. Ndakũnyitaga akakũng'aũra. Gĩbatithio kĩu gĩũkĩte nĩ ũndũ wa ũrutani rĩu mũrĩa mũhĩngĩcanu. Gĩkĩ kĩngĩ wonaga atĩ rĩu nĩndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa ũkagũithio ũguo. Na akĩriũka arabu rĩrĩ wanyita rĩu ũgacoka ũkaumĩra rĩmwe rĩu ũmĩra rĩmwe nĩwamenya ũkĩgũithio ũguo rĩ, ũcoke ũmĩra ũguo rĩu andũ angĩ nĩwona mũndũ atĩ nĩathioma no nĩ ũrĩa atukwo kĩmĩra ũya rĩu akaumĩra gĩtakio tarĩ nayo. Aya nĩ ũhoro serious mũno tondũ akĩkwĩre ngatho. No andũ magĩtĩre makanitha. Nĩguo gũtũire tiguo kwĩrira rĩrĩ ũhoro kũrangĩrĩrio. Nĩwanyita? Aho nĩho hokĩra ũrutani wa mũthemba ũrĩkũ? Ona yacio ndaugĩte augĩte gũciarwo rĩngĩ nĩ maĩ na roho. Nĩwanyita? Gũciarwo. Rĩu kĩhunjio kĩngĩ gĩoka gĩokire kiuga nĩ gũkua na kũriũkanĩra hamwe na Mwathani. No ke Mwathani akĩaria ũhoro wa ũbatithio augĩte nĩ gũciarwo nda-inĩ ya maĩ. Gũciarwo. No hoka kĩhunjio gĩkĩ kĩhĩngĩcanu gũgatuĩka nĩ gũkua na kũriũ. Ũguo nĩguo yacio gũtigĩte aiga. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrauga ĩ, ũhoro-inĩ ũyũ wa ũguo rĩ, ũcoke umĩre ũguo ĩ, nĩ kũrigithio. Nĩwamenya ũngĩgũithio ũguo ĩ, nĩ kũrigithio. Arabu ũmenye hitho nene mũno. Nĩwonaga nona ũngĩha Roho Mũtheru angĩkũharũka nĩwanyita hinya ũcio ndũgũaga ũguo na thutha. Twĩtigwo ũguo ũgũaga na mbere. Ona anabii gũkũ maandĩko-inĩ maya mũndũ agĩo nĩ roho aigaga na ningĩ gwa mbere ya magũrũ make. Ndiagũire ti kũng'aũkana ũguo ang'aũkania na kũu thutha. Wagwa ũgũaga na mbere. Ũngĩtonywo nĩ Roho Mũtheru ũgũaga wa mwene hinya wa Ngai Mũmbi. Nĩwanyita? Ũgũaga na mbere. Ndũgũaga thutha okorwo nĩũragũa. Tondũ no nginya ũgũe. Kanitha gũkũ aingĩ percent ĩrĩa kanitha ciothe andũ makĩgũa na mbere. Atĩ na mbere? Na thutha. Ĩni. Ndĩtiko ngwĩrire nĩ ũrutani ũrĩa wokire. Rĩu naguo roho mũru rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Yashua mwanake warĩaga na ndaimono kĩrĩ wokire rĩ, agũire gĩthemba kiu ũguo. Ũngĩona mũndũ ũragwa ũguo, roho ũcio ndũkoragwo wĩ wa ma. Ti Roho Mũtheru, yani ti Roho wa Ngai Mũmbi, ti hinya ũcio wa Roho Mũtheru wake. Nĩ kũrĩ maroho maingĩ tatanyita. Ega tũmenye rĩrĩ ka nĩ kũrĩ roho ũngĩ. Tũthome kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio 16 13.
rauga ũũ ningĩ ngĩona maroho matatũ atĩ makĩ maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ maroho macio matatũ na kanua ka mũrathi wa maheni kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi wa maheni matarĩta ciũra maroho macio rĩ makĩroneka rĩ matarĩta cio nĩwe mauma thĩinĩ wa ndamathia mauma thĩinĩ wa nyamũ na mũrathi wa maheni koguo nĩ thĩinĩ wa system ya nduma nanyita nĩwe kuĩte ndamathia ĩgakua nyamũ na ĩgakua mũrathi wa maheni rĩu maroho macio rĩ matarĩta cio character trait tondũ nĩ kwaria ũhoro ũrario matariĩ koguo roho ũcio rĩ nĩwonaga kĩoro ũrĩa gĩkaga kĩora character trait ciakĩo kũrũgarũga inegene wanyita roho ũcio ũtariĩ atĩa ũtariĩ ũguo character nĩ ũkuona maũndũ macio makĩhappen he mũndũ ũrĩa ũkorwo kana he arema gũkorwo mena roho ũcio reke tũigue tũthiĩ na mbere hau matarĩta ciũra amu macio nĩ maroho ma ndaimono nĩndũĩ kwĩna maroho macio ma ndaimono maringaga ciama koguo nĩ maringaga nĩ kuma moimaga magathi kũrĩ athamaki a mabũrũri othe athamaki a mabũrũri othe no nyita wega nona mũndũ ta tuge president Taruto nĩ mũthamaki nĩguo nĩwonaga ahunjia mabishop na archbishop nĩ athamaki rĩu territory-inĩ ciao nao ũguo ũraigua maroho macio mathiaga magatonya athamaki rĩ ũguo hau nĩho aratonyera kinya ahunjia arĩa mekũharũkwo nĩ roho ũrĩkũ maimaga athamaki a mabũrũri mothe makamongania mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe ũguo ĩ nĩwona maroho macio magũithagia andũ ũguo nĩmo mau tũrathoma maroho ma ndaimono maroho ma ciũra ũguo ĩ apart from roho wa Ngai ũrĩa tũrarĩrĩria na mũtaratara na ũrĩa ona anabii mũndũ agĩa roho ũcio ũrĩa aikaraga rĩ na ũrĩa ekaga na ũrĩa agwaga rĩ ũndũ ũcio wakorwo wĩ mũgarũ na rĩrĩ na ũrĩa rĩu ũyũ ũhũthagĩrwo rĩngĩ nĩ ahunjia rĩu arĩa marahũthĩra maroho macio ĩ ũrĩa wĩkithagia andũ na ta nyita haha hena ũndũ wa njĩra atĩ makanitha-inĩ guothe kũhana atĩa koguo roho ũcio wĩ kũu ĩ nĩ wa Ngai ĩ kana nĩ ũngĩ tondũ angĩkorwo othe maragwo ũguo ĩ reke tuone rĩrĩ Ezekieli 2 twanjie moe nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ we mũrũ wa mũndũ wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa akĩndũgamia na magũrũ makwa na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria nani atonywo nĩ roho wa Ngai wamũigire atĩa nĩ kũgwa agũire akĩng'aũka haya tũcoke harĩa tũgũthoma na thĩinĩ wa Danieli rĩ nĩ tũkũigua atĩ agĩka ũrĩa tege ngwĩre ũndũ nĩwonaga ũguo wonaga atĩ nĩwanyitwo nĩ roho mũndũ agwo ũguo na thutha
kĩũndũ kĩu no kĩndũ kĩrĩa kĩa gũbatithio ũguo. Koguo roho ũrĩa ũgĩaga naguo no ũcio wa gũkũgũithia thutha. Nĩ ũkũrerwo receive, mũkagwo inyuothe na kũu thutha. Na ũrĩa aramwĩra receive ndaragwa. Nĩwanyita? Akĩrora tũhe. Na cameraman ndagwaga. Na ũrĩa wĩikaragia kĩondo kĩa mũhothi. Nonyuma na receive, mũkagwa na thutha kana ekagĩtambaya ũguo. Mũkagwo inyuo? Angĩ marĩ kũhutagia makaga rĩu gũtindĩka. Ĩni. Unaona? Rutiga rũcio wa gũtindĩka ĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũcio, nĩ kũrĩ hinya ũcio gũithagia. Ti atĩ angĩ nĩ kwĩtua makwa magĩtua. Rĩu apart from concert ke ũguo na kũithania ũguo na drama rĩ. Ti kũrĩ hinya ũcio. Nĩ kũrĩ andũ kĩũndũ kĩmanyita na makagwa. Rĩu roho ũcio rĩ. Nĩ ũyũ twathoma haha. Ũcio wĩkithagia maũndũ macio. Na tanyita haha. Mũndũ no ecirie tũkiuga ũguo ecirie ona mũndũ auge andũ acio nĩ mararuma roho. Atirĩ roho tũraruma kana tũgacabi. Tondũ na ũndũ ũcio nĩo tũkire twambe nĩo kana ũndũ ũrĩa twambirie naguo. Tanyita haha. Mũndũ kũgwa ũguo ona atũmwo. Rĩrĩa magĩire maihũrio thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo igĩrĩ. Tũigue kana rĩrĩa magĩire ona kũgwa magũire kĩrĩa. Makĩambia gũikia magũrũ. Atũmwo igĩrĩ. Nĩ ũgwati tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno by the way. Ũhoro ũyũ ti ũhoro wa itherũ. Nĩ ũhoro ũhĩngĩcaga andũ aingĩ mũno. Atũmwo igĩrĩ. Na mũthenya wa Pentecost wakinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikairĩte thĩ, nao makiumĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthio thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Nĩ handũ waigua makĩgwa. Gũthio matiũru. Ĩ? Gũthio matiũru. Gũthio matakĩrĩ mehi. Magĩthiomire. Wega tũigũthiomire mathiomire citariĩ atĩa. Okay. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gũikaire Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Koguo atũmwo aya nĩo mekwaria rũthiomi rũu. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga, tondũ andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga, tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Andũ a kĩrĩndĩ. Rĩu atũmwo aya rĩ, thiomi icio maririe rĩ, nĩ ciaiguĩkire nĩ andũ othe arĩa marĩ hau. Koguo hatiarũgamire mũndũ ũmwe atĩ agĩtaũra. Atĩ makĩaria akiuga Roho wa Ngai araiga. Atĩ agĩtaũra. Hena mũndũ anjirie atĩ rĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo na mũtaũri wa thiomi. Nĩguo tũrenda gwĩcio iria ikoragwo makanitha-inĩ. Wanyita? So atirĩ Bibilia-inĩ handũ. Tũrenda gũkorwo thiomi ici cia ma iria ciathiomirwo. Tondũ haha ithe tũtirathoma ũrĩa gwathire. Na rĩrĩ nao othe makĩmaka, makĩgegeara, makĩĩrana atĩrĩ, ithe aya othe mararia ti Agalili. Rĩu kĩrĩndĩ kĩkĩgegeara nĩ ũndũ andũ aya githĩ mararia ithe ti Agalili. Ũguo nĩ kwaria maragia. Nao makĩaria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ? Mũgĩkũyũ hau akaigua mararia Gĩkũyũ. Mũjaruo hau akaigua mararia Kĩjaruo. Ũrĩa ũngĩ Mũikamba hau akaigua mararia
ikamba niki gigutuma tumaigue makiaria na miaririe itu o mundu nao makigigara niki gigutuma tumaigue makiaria na miaririe itu o mundu na mwaririe wake wa kuria aciarirwo aya tuigua andu aria riu tuigua andu aria mari kuu Aparithi na Amedi na Aeramiti ona aria maturaga Mesopotamia na Judea na Cappadocia na Ponto na Asia na Perugia na Pamphylia na Misiri na Afrika na ndwere cia Rubia iria iri gukuhi na Kurene na ageni moimite Roma aria Ayahudi ona aria megarurite magatuika Ayahudi ona Akirete na Arabu kinya Arabu mari kuu kirinde giki ninge turatwothe mari kuu ithuothe ri tukuigua andu aya othe tukuigua andu aya makiaria na miaririe itu maundu maria manene mekito ni Ngai na othe makimaka makirigo ni uhoro ucio nona kire kiramarigithia ha ni kurahoteka ati ithu tukira mundu araigua makiaria rwari rwao uhoro ucio undu ucio gweka ati ukamarigithia hau duakero tuthina mbere uhoro ucio makiurania ni atia kirende kiurania ni atia no riri andu amwe angi makimathekerera makiuga he aya ni kurio marito ni divei ya muhiano riu thiini wa andu aya marigo uguo ni atia kurahoteka ati uguo riu uguo hau ri amwe makiuga aiwe undu ucio andu aya no kurio marito nona ma ku understand niki gathi na mbere no makimathekerera taruta nyitaha ndio mimi cio gutire handu wa mbere tuona ati ndia mambiririe kuciari makegwa nona makingaukana ndio tuona uguo kana makianjie guthiururuka ona kirinde gitiroria atiri niki kiratuma andu aya mathiururuke makiaragia thiomi icio no tire ati na niki kiratuma undu ura marithagia hau kurahoteka ati tumaigue o mundu na mwaririe undu ucio ma ku understand ati hau niki kirathi na mbere ri makaiga andu ane kurio maritu magatheka mwao no we Petro arugamite hamwe na aria 11 akianirira akimera atiri andu aya Juda ona inyue othe muturaga Jerusalem uhoro uyu ni umenyo ni inyue na muthikirie ciugo ici ciakwa ni undu ri andu aya ti kurio marito ta uguo mukwigereria amu riu no thaa 3 cia muthenya no riri uhoro uyu niguo uria waririo ni munabii Joeli Ngai ekuga atiri riria matuko marigirerio marikinya ni ngaitiriria andu othe roho wakwa nao ariu anyu na ari anyu ni makarathaga mohoro nao anake anyu monage cioneki nao athuri anyu marotage iroto na ti-theru matuko-ini macio ni ngaitiriria ndungata ciakwa cia arume ona cia airitu roho wakwa nao marathage mohoro na ni ngorania moriro iguru matu-ini ona ciama guku thi namo nima gwitithia thakame ona mwaki ona gatu wa ndogo runyita yugo kiratariria undu ucio Petro kiokirira aya marigo ni hauri Petro okire gutariria kiundu kiu giathi na mbere kiugo horo ucio wari mwari ni Joeli nona no ndokeria gutaura ati mekugaga ati tondu andu acio othe mari ni maiguire uria andu acio maiga no irie mothe se kanitha thiomire kuri mutauri thiomi icio itikoragwo ticio ciama nona ona atumo yagetha maheo merete matikamba kuma Jerusalem nona na mendeka mathi matware uhoro thi yothe
na riu andu aya ri meguthi makore Ajaruo, ni meguthi makore meguthi makore Aikamba, ni meguthi makore Ameru, Kimbere, makore andu acio ni illiterate kana ti athomu rugengi. Ugwika atana ni urenda kwariria Mujaruo uyu na we wi Mugikuyu, uge ria uwi na uhoro uria wi naguo uraria Gikuyu to guturaria, na uhoro uyu urenda ka uhe kinya Mujaruo, na Mujaruo akorwo ringi ndoĩ Githungu na Githweri. Ndona no nginya uheo hinya niguo ucio wa Roho Mutheru, hinya ucio wa gukuhotithia kwaria rũthiomi rũu rwake, nona ti guthoma kana ke we warie Gikuyu akuigue, nona akuigua ũkĩaria rwario rwake. Ũndũ ũcio nĩ wĩkithagio nĩ hinya wa Roho Mutheru, nona. Koguo andũ aya maheagwo thiomi ici nĩ ũndũ marabatarania kũmatware ũhoro thĩ ciarĩ cia ũhoro ũtwaro, ti cia kũhoyaga. Thiomi ũmũthĩ rĩu cikĩgarũranio nĩ cia kũhoya, nona, na ciarĩ cia ũhoro ũhĩa, agetha ona maũndũ macio na makĩkinya ũhoro ũrathagwo kana ũhoro ũheana na njĩra rĩu ĩkũ understandĩka nĩ andũ othe. Na ũndũ ũcio mũndũ no age kũ understand atangĩkorwo ndaumagaragia ũhoro ũguo ũthiĩ matũra na matũra. Mũndũ no age kũmenya wega nĩkĩ gĩathire na mbere kana maheagwo hinya ũcio mahotithie gwĩka atĩ, nona. No mũndũ ũthiĩte ũguo na ũhoro ũguo athiĩ kũheana rĩ, nĩguo ũngĩmenya ũthiĩte ũgakora Mũchaina na nĩwenda kũmũhe ũhoro wa watho na ũira, na ndoĩ Gĩchaina onake ndoĩ kinya Gĩthũngũ na ndoĩ rwario rũu ũkwaria Gĩkũyũ, ũgwĩka atĩ? No nginya gũkorwo na hinya wa Roho. Nĩkĩo ũiguire tũgĩthoma harĩa kĩro ti ũcamba wa andũ arĩa yani wa andũ arĩa karaũkĩ, nona, no nĩ ũhoti wa Roho wa Ngai. Rĩu ũndũ ũcio guo mwene nĩguo ndĩrauga rĩrĩ, nĩkĩo ona hinya ũrĩa ũrekithia ũndũ ũcio rĩ, ũcio agetha ũhoro ũkinye rĩ, rĩu ũngĩũnyarara nĩguo ũkũruma Roho. Tũcoke harĩa ũhoro wa gũbatithio. Nĩ njugire gũbatithio rĩ, waigua ũhoro rĩ, we mwene nĩwe wathiaga, ta rĩu ũguo ngwendaga gũtarĩria video ĩyo, ũguo mendaga kuonania nĩguo nĩ moĩ hitho. Thamaki wa maũndũ macio nĩ makoragwo moĩ ũguo mageragia kũiga hau, makoragwo moĩ kũrĩa gwathiaga, nona. Abangi, tondũ andũ acio rĩ no mabangĩte ibuku rĩrĩkũ. Ũngĩrora hau video-inĩ icio nĩ ũkuona rĩrĩ, Johana Mũbatithania ndakũnyitaga agagũtonyia rũĩ-inĩ, we nĩwe wathiaga akĩanagĩrĩra ũhoro harĩa we ũgatonya hia, nona. Na tiwe wabatithirie Jesũ. Johana nĩ kwaria aragia ũhoro, waigua ũhoro ũyũ oka. Nĩguo ndauga we tiwe wabatithirie Jesũ. Nĩwe. Na ĩkorwo nĩ wabatithirie Jesũ ithuĩ ndabatie o mũndũ ithuĩ ndabatie gũbatithio. Nĩguo nĩguo ndĩrauga rĩrĩ, rĩu tũgĩthoma haha kĩro nake akĩmũbatithia, no nyita haha. Nĩho ndĩratarĩka kwĩra rĩrĩ, abangi a ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ harĩ andũ ona matoĩ ũhoro, na nĩ kũrĩ andũ moĩ ũhoro makenda kũũ twist, nwanyita. Koguo ũraigua akĩmũbatithia rĩ, kĩo kĩu nĩ ũbatiĩ gũkĩrora wega, tondũ na arĩa marakiuga atĩrĩrĩ metĩkĩra mũkamabatithia, no ti atĩ mathi mebatithie. Nwanyita, inyuĩ ũtonyagia mũndũ ũndũ-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũramũhe ũhoro ũrĩkũ. Ta rĩu rĩ, ũngĩkorwo ndũkũĩ kana mũndũ abatiĩ gũthiĩ rũĩ, njoka ngwĩre, waigua ũhoro na wetige gũbuata watho na wamba gwĩka. Arabu hena injiri ikoragwo ĩhithĩtwo andũ, tondũ rĩu Johana tiga harĩa twathoma Mathayo 3 rĩ, Johana Mũbatithania rĩ, tiga ũrĩa ũrokire mũgambo ũkĩanagĩrĩra rĩ, nĩ tũrĩ na injiri ya Johana, kĩhunjio gĩake rĩ, nĩ tũrĩ na ibuku rĩake. Haha Johana Mũbatithania ibuku rĩake, tondũ ũraigua ibuku akandĩkwo gospel ya Mwathani rĩtinjandĩke, rĩu ĩrĩa nini ĩrĩa twĩ nayo, rĩrĩa ĩngĩ ĩkahithanio, tondũ mabuku ma gospel
tuge nĩ makoo marĩ 16 nona no rĩu haha twĩna mana rĩu ĩ kĩhunjio kĩa Johana Mũbatithania rĩ nĩ kĩa mathayo 3 peke yake ithe to nĩaririe ũhoro mũraya na ũhoro mũingĩ ibuku tũtirĩ nayo full koguo rĩ tũngĩ na full rĩ nĩtũngĩhota kũmenya nĩkĩ yekaga arabu rĩ ti Johana wambĩrĩrĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ warĩ okuo kuma tene tondũ menye ti Johana atĩ wambĩrĩrĩtie ũndũ ũcio tondũ thĩinĩ wa hekarũ rĩ nĩ kwarĩ na mĩkebe yaigagwo kũu yetagwo Mikive wonaga ndĩrona kũu Kĩhibirania-inĩ Mikive nĩho rĩtwa rĩrĩ mũkebe rĩa Gĩkũyũ riumĩte nona yetagwo Mikive nyamũ gĩathondeketwo hekarũ-inĩ kwaigĩtwo nini ũguo we wokaga ũkagetha wĩthahũre thahu rĩu woka ũgatonya kĩmũkebe-inĩ gĩkoragwo na maĩ ũgatonya ũgoka ukaumĩra ũtarĩ nguo wanyita rĩu ũndũ ũcio wa kũimaco rĩ warĩ oho kuma tene ningĩ nĩ kwarĩ na rĩrĩ tarĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ũyũ nĩ Naamani ũyũ warwarĩte mangũ ũyũ erirwo athiĩ akerinde rũĩ Jordan akĩrwo athiĩ erinde rũĩ maita 7 gĩtikĩathire kwĩrinda na athiĩ erinda maita macio akiuma hau akiuma mango make marĩ mathiru nona ũndũ ũcio wa kwĩrinda wa gũthiĩ rũĩ-inĩ na kwĩrinda ti ũndũ atĩ wambĩtie ha no nĩ ũcokia atĩ we nĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa kũrwara ona tarĩu ũmũthĩ agetha ũthiĩ ũbatithio kauma na mũrimũ ũrĩkũ akorwo ti wa mehia no ũcio ti mũrimũ ũrĩa kĩrĩa mũrimũ ũcio rĩ agetha anyitwo nĩguo rĩ ti watho ekwagararĩte nĩ akĩrwara mũrimũ rĩu ũcio batu aya rĩu nawe rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraiya rĩ wĩ mũrwaru mũrimũ wa kwaga no menye no ũndũ ũmwe tu ũrĩ mwagarari watho nawe toreke auma mwagarari wa watho agwatwo nĩ mũrimũ ũcio nĩwona rĩu rĩ he rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ nago Jerusalemu hakuhĩ na kĩhiko kwarĩ na iria rĩarĩ na ũhoti rĩarĩ na rĩtwa rĩa Kĩhibirania Bethisaida nĩ kuga kũhonio kuhĩrĩriai iria rĩrĩ nĩrĩo honokio wa mwathi Yeshua naguo honokio nĩ ũkũhonia ota iria rĩa Bethisaida kũrĩ na mũraika waikũrũkaga agatoboka iria-inĩ thĩinĩ akaujuga maĩ makagĩa na ũhoti mũndũ watoboka kahonio nĩ maĩ nĩ mũndũ watobokio kaka atoboka ũndũ ũcio warĩ ho kuma tene iria rĩa Bethisaida na mũraika rĩ nĩkĩo waikũrũkaga agatoboka iria-inĩ thĩinĩ akaujuga maĩ makagĩa na ũhoti watoboka ũkahonio nĩ ũhoti ũcio ekĩrwo maĩ-inĩ marĩkũ rĩu rĩ we nĩwe werindaga ndenda tuone atĩrĩrĩ ũndũ ũcio warĩ ho kuma tene rĩu ona rĩrĩa Johana okire akĩanagĩrĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkwĩrĩrĩrai mehia rĩ ũguo noguo mekire tondũ nĩ ũndũ mamenyaga mũndũ arĩkia kuona mehia make wenda gwĩthahũra na kwambia gũtĩaga ũrĩa gwathanĩtwo wambie gwĩka agetha ũthio nĩ ũremi ũcio ũkerinda ũchu ũgacoka ũkaumĩra rĩu onake oka akĩanagĩrĩra ũguo nja ya rũĩ rwa Jorodani harĩa akĩanagĩrĩra eriai mehia ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie we na mũtumia wene cokia mũtumia wene wanyita we ũtharanagia tia gũtharania nona gũtatĩa mũciari yani akĩanĩrĩra nĩ ndakũrĩra na injiri nene tũtarĩ na ibuku-inĩ tondũ akinya nĩ aririe maũndũ maingĩ wanyita rĩu rĩ we waigua ũguo rĩ ũkona wanyita
ukora ndigucoka ruwa coka akamba gukwira abai muthi mwike bothi wike Johana amba gucokithĩria hau ukitati ni ndaigua ndigo wa kuiya rĩngĩ uranyita abothie wona kindu kiena riu wage gukio abothi wike abai muthi mwike maciaro maringaine na kweli muciare maciaro maringaine ni uthie riu wone kindu ithe nduga ndugucoka gutharia ni uthie riu wone riu mutumia wene wone mundu ucio ni mari safi uranyita sawa no tena ni ungirahĩtũkire nake uranyita no rĩu ũkarega kũhĩtũkana tondũ nĩwe nĩ waciara iciaro onako kama mbaya ndingĩtĩkĩra gwĩka ũndũ wa mũthemba ta ũrĩkũ kama mbaya it is over my dead body kũu nĩkuo gũciara iciaro rĩu warĩkia ũguo rĩu Johana woka kũrĩ Kerĩ rĩu no ũthiĩ ũtoboke rũĩ-inĩ nona ũguo rĩ harĩa waiguĩra nũndũ waigua ũhoro ũcio akĩwaria rĩ ta rĩu mũndũ akiuga ũguo ndaraiga rĩ one mehina igue ũndũ ũcio nĩ ekũwĩka athiĩ atonye rũĩ-inĩ cuburu uranyita acoke umĩre rĩ na mũndũ ũcio akorwo nĩ arĩtũra athĩkagĩra watho na ahingagia ũndũ ũcio rĩ nĩwamenya mũndũ ũcio angĩũrio ta rĩu kiugo kĩgia tũkwandĩko agĩbatithio nũ kũngĩorwo nũ mũbatithirie ti hau aiguĩrĩire ũhoro ũcio nona nĩkĩo ũndũ gũkandĩko type-inĩ era wanyita gũkĩandĩka ũguo rĩu akĩmũbati no rĩu twĩyũria atĩrĩrĩ tondũ Johana ũhoro ũrĩa kwanagĩrĩra nĩguo mũrũ wa mũmwe wa Ngai rĩ tondũ ũhoro wa Ngai watho wa Ngai rĩ nĩguo yacua in his original form wanyita rĩu ũcoke wone gatũrũme rĩu ũhoro ũcio ũhoro agĩgĩtuĩka mũndũ the word was made flesh rĩu agĩũka na mũhianĩro wa mũndũ gatũrũme nona ũcoke wone rĩu okĩte atĩ rĩu ũmũbatithia nĩkĩo kwanagĩrĩra rĩ nĩkĩo Johana mambĩte kuona hathi wanyita no rĩu ũndũ ũcio ekwaragia nĩ ũtwaranĩte na injiri ĩrĩa yoka kũrutwo nĩ gatũrũme ga Ngai na ũndũ ũcio nĩ woka kũhũrwo mũhũri onaguo rĩ no nginya ũndũ ũcio gwĩkĩrwo mũhũri nĩ wũira wanyita nĩ ũhoro wa gatũrũme injiri atĩ ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ rĩu nyita haha rokuga rĩrĩ ũbatithio rĩ wĩho wa maĩ ũbatithio wa maĩ maingĩ no we mwene we nĩwe waigua ũhoro na wambia kũwĩka we nĩwe wĩrindaga rũĩ but harĩa makiugĩte atĩrĩrĩ metĩkĩra mũkamabatithia nĩguo ndĩroria rĩrĩ ona hatiugaga mũkamabatithia na maĩ mũkamabatithia thĩinĩ wa rĩtwa na haha that fatiba ciakĩandĩkwo atĩrĩrĩ mũndũ ona aigua rĩ agebatithia na rĩtwa ngwĩrire atĩrĩrĩ ũhoro ũcio agatha tũwari na ũnyite wega rĩ togũthoma tondũ nĩ ũrĩkũ nĩ gwatonyire injiri hetanu thĩinĩ wa thĩ yani nĩ guokire kĩhunjio kĩrĩa gĩa kũhĩtithia na kĩhunjio kĩu rĩ Biblia ĩno rĩrĩ ndĩgĩbango rĩ nĩ gũtonye gĩtũmawara wanyita thĩinĩ ũguo rĩ rĩrĩa tũrarĩrĩria ũndũ ũcio rĩ tũrenda kũwaria na ũrĩa gwata ũhoro ũcio ũtanarangĩrĩrio rĩ ũrĩa gwatariĩ na hĩndĩ ĩyo we ũrathiĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩ we mwene batiĩ gũkorwo nĩ wambĩte kũrutwo gĩtũ tigĩrwo mũmatue arutwo rĩu rĩ andũ marũaga ha gũtuo arutwo
nona ake aya acio ruho ndu marwaga magathi haria agobati tondu ubati kwamba ukoro urare muici waruto ni uru kuia watiga na wathi wona kindu kiene na drawer na nginya ona drawer atonya mai-ini macio kana drawer abatithia tondu no hau atiugaga ati matonya mai-ini ugu amobatithia thiini wa thiini wa ritwa ti thiini wa mai nwanyita riu undu uyu wa mai niguo turariririe niguo ndirakuga riri coke hau twariririe undu ucio uguo wekagwo ni Njoha tona atiriri we mwene niwe ugwitwara nwanyita utoboke iria-ini ati ni kuri na muraika hindi weka undu ucio ri urekio wa undu ucio ri ni utwaranite nawe guo muraika that message waikurukaga agatoboka iria-ini thiini iria rikaria no hoti mundu atoboka akahonio ni ma atoboka riu niho ndirauga atiriri undu ucio ri nigutubatie waigua uhoro ri na wambie kuwikaga ri wigua watho utuike muruto waguo nona uwikage akorwo atia muciari wambie kumutia agiko ni uroroganaga watiga kuragana wathi wona ni ubatie kuragana ndikura wambie guciara maciaro kuma hau riu no ubatithio thiini wari utonye thiini wa undu ucio wa wandiki niguo ritwa-ini ruono riu hinya-ini wa watho reke ndaririe na njuge uguo nona ruho-ini wa undu uriku na ndaiga uthii rui-ri thii tonya mai-ini ucoke umire wanyita tondu undu uria wina bata ri undu ucio ni symbolic gutonya mai-ini naku uguo na kumira tondu riri undu ucio no uteka tari gutire madaiva meto madaiva andu aya gutubira ri matitonya na makaumira ona ucio akikiuga ni mubatithie wanyita aya ndiru muthi ri maundu maria makanitha-ini ni atiriri tugabatithio guo na ugacoka na mundu ari muici no araia riu we utakiri mubatithi kubatithia ringi tukwirire riri undu ucio nikio turaririria undu uyu twende kumenya wega twende undu ucio gutheria we niguo ndauga riri waigua uhoro na wambia kuwikaga ri ungithi rui wike undu ucio undu ucio ni mwagiriru nwanyita na waigua ri wambie no uturire uhoro ucio waigua wa wathiki-ini wa watho wa Ngai nona na ona ritwa-ini ria murio na ritwa-ini ria roho na ndauga atiriri ni watho ni uira ni hinya maundu maya meri marangiririo hinya wa gucokia undu ucio niguo roho riu ungiruma ithe no ungicathia murio no riu chance ya mwico ria waheo ri ungimiaria mugaru na ungiaria mugaru no nyarare hinya ucio wa gucokia undu ucio nduri na chance ingi ya kuhonokerwo uguo ri hena undu turabatara turore tumenye atiriri kiria Ngai endaga kuma hari mundu kiari ki Ngai endaga wathiki he mundu ti ndu kingi Ngai abatarite uguo angiko wiriro ririkanaga muthenya wa thabato wa murage muthenya 6 ruta wira ri wambia gwika undu uriku undu ucio niguo Ngai endaga wagwathi maundu maya mangi maingi mokaga ri ni mari na uria maigaga na umenye mwathani acua akira Nikodema tondu ni amwirire no nginya uciaro ringi ni mai
ndaine ya uciaro ndaine ya mai na roho ni mai na roho wanyita undu ucio nuri no nduraiga mwathani Yashua akiaria ni aragia na fumbo agikuya horo wanyita ni kuga maine ni utonyo maine ni tonyo uko wathikine wathikire roho awathikire watho mai na roho horo wawo woira ni injiri niona uhana guo uthamakine koguo njuge atiriri ngirikia ni tubatie kwimenyerera muno tutikarume roho chance ile ohetwo ya muico ya gwathikira mutumbi wae kumeigua hinya uria wa gucokia wathiki wa Ngai guku thi wathiki wa gwathikira Ngai hinya wa gucokia uthingu uria wa ma guku thi wa Ngai nonyita hinya ucio na niguo wa the last great revival uria urathi na mbere thaa ici nonyita wate tuigua uria Ngai athanite na uria muriu aririe twikage uguo neke kwirema gutire mundu ungeigua Ngai wathikira uria Ngai augite na wathikira uria muriu augite ndugikinya ati no aruma roho mundu uyu rumaga roho ri ni mundu atambite kuigua Ngai na atambite kuigua murwe ucio niki angikinya kuruma roho no mundu wambite gwathikira Ngai na akahingia watho wa Ngai na niguo ekaga ri na ni araigua muriu na injiri yake ri ndangikorera akiruma roho riu mundu ucio utaiguaga Ngai waragia mugaru na Ngai ri ni kwaria mugaru na watho wake kwaria mugaru na murwe ni kwaria murwe uhoro wa urekio ni kwaria mugaru na system ya urekio kumi nyorurie tondu moyo wa tene na tene injiri ya Johana 17:3 ni kumenya Ngai umwe uria wa ma na uria arekirie nonyita riu system ino ya uria arekirie ni okuite anabii na areki othe a mutumbi nonyita riu nginyagia riu uhoro wa gaturume nona oguo ri kuigua ungeigua wathikire uge wa Ngai watho wa Ngai na wathikire watho kana uira wa murwe na uira uria Ngai arutite nona gutire hindi ungikinya kuruma roho no ukirega watho wa Ngai urege uhoro wa uira wake warie mugaru kana ucambie undu ucio riu no ukinyire kinya kuruma roho uguo tunyitane wega ati atiriri korwo twatia watho wa Ngai twathikire watho wa Ngai mwiroreri na twathikire uira tuhingie undu ucio utire twekora tukiruma roho nona tondu roho okaga gucokia uge ucio wa Ngai na wa murwe hinya ucio wa roho mutheru oguo njuge hena undu andu mabatie kwimenyerera muno na njokerere ya muico ati ndukae kuhuthiriria undu uria ungikuhonokia uringe itheru undu uria wa the great revival umihure itheru wanyita kana urume undu ucio Ngai urekio wake wanyita tondu ndungikona ihinda ringi ndungikona another chance ya ihonokero riaku na angikorwo ni urarega watho wa Ngai ni uregetwo na murio wa mumo wa Ngai wanyita na ni urumite roho oguo ri tuthi na mbere na gwathika tukimenyagira watho wa Ngai tukimenyaga ati gutire hindi ingi urabatara wathike tigago umuthi waigua ohoro uigue na wathi na wikage njuge thayo nginyagia hindi ingi mutumbi
atũteithia Yana namba. He mũndũ wĩna kĩũria. nĩ ũndũ wa kĩũria namba ya thimũ nĩ 0742 044 430 0742 044 430 njokera rĩngĩ 0742 044 430 ũngĩkorwo na kĩũria no ũndũmĩre kũhĩtũkĩra WhatsApp number iyo nĩyo WhatsApp number no ũrie kĩũria gĩaku hau ndũgatũme message tondũ message nĩ njagaga ihinda rĩa gũcokia message hũthĩra WhatsApp kana ũhũre ũngĩhũrĩra thimũ nĩ tũkwaranĩria na tũcokanĩrie na tũthiĩ na mbere na gũthererwo nĩ ũhoro ũrĩa waharangĩrĩirio na ũkĩhitho nĩ gũkorwo twĩ matukũ-inĩ macio ma ũhoro gũthathaũrani thayũ Thank you. Na niĩ njokerie mwĩroreri ngatho na nĩ ũndũ wa kwĩrorera nginya hau twakorwo tũgĩkĩra gaturumo nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.